ngatho njitikirie riu twaranirie na Kiarie wa Prestige. Kiarie ni ndakugeithia we mwega. Ni ndageitheka muno wairu wa maruke. Mwatikiria kibururi-ini wa Amerika na muno kuu mugiikaraga ndeciria wiikaraga Washington State. Jikaraga Washington State no he kiama kiria ngoragwo ni registered nakio kirajagurire thie mwena wa California niguo city ria nene itagwo San Francisco niguo nditaba wa ithurano cia mwaka cia presidential niguo riu ndakima kule gwito Washington State Seattle ndatora fo muthenya wa ira na riu de San Francisco na goko ndothe me TV ni na ke metreire riu marafuata resort uria irathi na mbere na gutarwo niguo ni turona muthuranire wa kwanyu ni ta ukoragwo na maritwa turona populars vote na no kuri na electoral college tagerie gututhathaurira riria turagweterwo populars vote electoral college ugo ni kuga atia? Okay, popular vote wairu mwa maruke ni kura iria itaragwo kura yothe ikirio kuma 1 2 3 4 kura ciothe itaraneirio no toria okure gwitu Kenya no mwaka o county ukinye 25% ona guku no kuri mutaratara ucio o state in the counties no mwaka ukinye a certain percentage in every state. No, the popular vote at the end of the day you determine kira victory ya president. Nikidu gitagwo ni oruko vote ya electoral vote. Na iyo uria guthia na mbere wa irimu wa marukiri America ni kuri kiama kiria election administration neo body ria iroraga uhoro wa ithurano na ikoragwo default to the state kugo all state ni ikoragwo na administrators from the election administration na adwasio administrators ya ciore nio rumathondekaga kidu gitagwo kiria legislative council in each and every state. Now cio nio maditamainaga uria megucagura the electors all the mwena wa America they add up to 538 na state cio they tikoragwo na electors maiganaine. For instance wairu mwa maruke no gwe example guku de state ya California nio electors aige muno 55 kule gwito Texas ina 38 Florida ina 39 kule gwito Washington kule mwetaka Seattle kwena 12 Alaska nio electors anini muno atatu bogo asio the mataraniriyo ri mokaga 532 na no mwakariu kuma by today on asio no ni mafotaga na no mwaka mafuta 270 niguo utu niguo maditamain no wasida no kuro wina kura nyingi popular vote no toka guko tako back in Kenya ni kuri oro wa 50+1 na guko no mwaka ukoro ona ukoro wina kura nyingi muno no mwaka ukoro wina a total at least 270 or more than 270 na nigotoro na muthenya wa muthi Joe Biden ni matwaranite muno na Trump na nyamuico ni taciambire kurugama tonta kwage maundu hapa na pare but as per now professional result iria cirekereirio ni ati Joe Biden ni atongoretie ena 220 Trump ena 213 na Joe Biden ni arikia kuruta ndumiriri auga ati ena mwihoko no ria mathiete wega nauga na githogu that we believe we are on track to win this election.
ndagika nini thutha-inĩ mũtongoria wa bũrũri Donald Trump mena mũnini wake Mr. Pence nao maruta ndũmĩrĩri na mauga atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩambire atũma Twitter nauga it's like they are trying to steal the election and we can't allow this. Votes cannot be casted after polling. Okay, a polling station eko igaga mathaa tofauti gutiri ati undu universal ati state ciothe cigetha burani ni kuri meko igatha ithatu kuri meko igaga thaa inya na mutongoria wa buruni ya korwo thini wa Twitter yake akinegena ati gwikura cigutaragwo ona thutha wa polling station kuhingo no thutha ucio ni acoka aruta ndumiriri nauga ati one when ni acindite githurano ni macindite githurano na lirikana Trump akoragwo wa kiama gitagwo Republican, Joe Biden ni a Democrat. Koguo ni uga Republican ni maretikia ni macindite na uga rucio kiroko ni kuroka Supreme Court arugamie utari wa kura ni tondu hena maundu arekwa. Ndi mwamuruke back to you. Tatiga ngorie tondu Donald Trump ni wokire utongoria-ini. Kai kuguthiaga ati riu Trump ni woraigua githurano ni kiraiwo ona ti Joe Biden yongira keigua githurano ni kiraiwo kai kuguthiaga atia? Okay, ni ndita mwandiki wa mohoro wa irumu amaruke he maundu maigana na twararora tukona uhoro wa COVID ni urahanire toratufirie muthamaki wa bururi ni tondu andu ni maronire tatano na ni leadership na solution no ru uria guthia guku ri guku gutithuranagwo ni mundu wothe guku guthuragwo ni mundu citizen utari citizen guku ndungithurana na ballot paper tumagwo thini wa address yaku na ndungithurana maita meri koguo utumagirwo ballot box thini wa address yaku koguo we waihuria mundu ura thurana kina uthia ugaikia ona no utware ginya post office no kaheo heka rithiti heagwo watwara post office kana tracking number kurora kana ballot yaku ni yakinyire. Most of the people corona urore thini wa Facebook yakwa ya Kiarie Prestige ni guiketie ni nyuma polling station yimo na doni adu mundu aroka na ngari akarugama au akanengera agent na agatigirira kura yake ni yaiki ithanduku kuguo githurano gia guku tikia murorongo kwanza kia rita riri kira ni ugatumirwo ballot box ugekati riu tutiramenya gitumi kiria giatuma muthamaki wa bururi arugame auge ni arekwa ni araiyo kura ciake tondu kura ciambirie gutarwo few hours ago although state imwe cigikoragwo guku state ikoragwo na mathaa tofauti koguo imwe ni ciambirie gutara tene no tutiramenya gitumi kiria giatuma hihi riria professional result cirarekererio arugame na release press statement augete ni kuroka Supreme Court. Tatiga njorie tondu guku ni kuri na muikariri gite wa tariu IBC commission ya kurugamirira ithurano ruko ni kuri na ma commissioners ara mehokeirwo riu ni nyumo tutarira ithurano na tariu kogu ciatwarwo polling station ni macini igutara ka ni andu moke manyitithanio guo maugeru ni matara ni marikia. Okay, riu waimu maruke ni kuri central body iraitagwo election administration neo responsible na horo wa ithurano but already dakwira waimu this process is devolved to administrators in each and every state as you neo responsible no horo wa register voters horo wa voting no horo wa ballot counting. Kuroneka ta kuri na andu ta amwe matikoigwa maiganira nginya ugakora ni mekumuroroka ni meguthie mirorongano riu ko no ta guku ati ni maumuroroka ni mekuhurana matia gas ni twaga gukena
yani niki kiratuma andu moneketa matarake na amwe makaigwa ta meguthie mururungano ni amwena wa Trump eka ni amwena wa Biden. Okay, ritarene ne kuroneka arumeria amwena wa mutongoria mahota kumira na wairimu riria ngucerangaga ni tondu wa nikura mieri igana na mihituku America ni kurari na mirurungano state ciothe na guku gutiko na mirango ya cuma na zikoragwo cicio nginya bengi no ni thire na ndahota gwikira uira ati ndukane igwikiragwo bold tondu ni takuma na tension kind of na riria wairimu amaruke mutongoria wa bururi arugama uga ni arekwa uici wa kura na ni ekoroka Supreme Court he kaundu kagia he ihoruria hana tari agia thini wa bururi because kwena andu metiketie mutongoria koguo mwana ule roneka tongirurungana kuma muthenya wa rucio hihi tutiwe no ni tugukiroka tukimenye hii ni mwana wa arumiria Republicans kiama kiria nikia mutongoria wa bururi ni twirute nake ta bururi wito wa Kenya ni gatuka utongeia kuma na githurano uria gikagwo bururi-ini wa America tungikirehe guku bururi-ini. Okay, oirimu amaruke one bururi we na democracy na maturity in electoral process taru kumaira iyo businesses na shughuli cirathiaga o kawaida gutira na tension niyo ati tondu kwina ithurano kiria ona ngithire tondu nyuma polling station nejeria polling station ithatu muthenya wa muthi urakora kwina waraganu mundu arokaga ikia kura ona ndurakora andu mahangite ku yes nurakora security no gutire andu gukora ku mahangite it's a process ugathi cast your ballot ugasoka back to your businesses to your work kuguri une bururi we na democracy and maturity in electoral process gukoragwo kuigitwo thikũ ta cigana atia riu cia guikia kura ka ni muthio na mbere tu oigitaragwo haria mundu aigua ni eguikiria ikie riu process ino yambirie ta mieri iri mihituku ugatumirwo ballot paper ithanduku-ini riaku ukaihuria kwi designated places kuria ungitwara kura ciaku na siona no utware posta kugu it has been a process of several weeks lu umuthi mweri ithatu niguo yuma climax so it has been a process of several weeks. Uguo ni kuga rere ithanduku roiga ni uria tuthia posta guko kana ni kuhitukira email address ithanduku ria marwa kwanyu ni posta mugathie posta guku posta office iria cia twakoragwo nacio Kenya ri guku nicio irutaga wira koguo wewe ithanduku riaku ona in fact estates ri haria mailing boxes ri ni kuri ithanduku rikoragwo hau thi ria mundu wa posta riu ni mundu wa posta ukoragwo na savi koguo wewe waihuria ballot paper yaku ri no thi wiki ithanduku-ini riu ko mundu wa posta ria riuka ku deliver marua ri ni ari hingura hau oe marua mau mothe na ni heagwo karithiti ga gwika tracking kana kura yaku ni yakinyire. Kwena states cigana ngikuria kiuria kia muthia kwena states cigana na ni ire ndito ati muroireri wa gaturwa ta kau ka president ahota kuu ni uguo riu kura ciake ni ta cikumuteithia kuigana. America kwena states 52 plus Washington DC dikoragwo a state is capital city na otore gwirire werimwa maruke California niyo ina electors aige one kugo popular vote ya California eiguru na still gwirire ina isi electoral college ina electors 55 ede kreduta Alaska ina 3 kugo ona nitoronaga hede ya mareka campaign muno ni maradweraga guku California guku
California nio ina andũ aingĩ mũno. Pelosi uria ni speaker wa Senate, in fact are mayor in one of the cities cia gũkũ California. California nio ina andũ aingĩ mũno, na nĩkuo wonaga o presidential candidates ni marenda gũka gwĩka campaign ciao. Kamuthia bio gũkũ twĩna bunge, twĩna MCA, a women rep. Rĩu nĩ kũrĩ bunge na MCA ta gũkũ. Rĩu gũkũ tukoragwo na rĩrĩ. Gũkũ tukoragwo na senators, governors, house representatives. No rĩu kũrĩa macinani rĩ, nĩ kũrĩ andũ metagwo mayor, ona mũnene wa borithi nĩ gũthurwo athuragwo nĩ andũ. But harĩa igũrũ rĩ, twĩna senators, governors nĩo makĩrũgamagĩra state, na kwĩna house of representatives. Na kuo macinani rĩ, twĩna andũ ta mayor rĩu andũ ta acio. Na no mwoko mathura rĩu, nĩ mwamathurire kana nĩ mathurwo thutha? Haya, acio mathurirwo last year mweri wa 10. Gũtirĩ gĩthurano kĩngĩ rĩu kĩao? Asa gũtirĩ kĩngĩ. Rĩu acio mathurirwo, tondũ korwo wa mũno ririkane Senate yathurwo last year, nĩguo Pelosi aingĩrire. Pelosi nĩ mũtumia ũkorwo Senate, speaker wa Senate. Hĩndĩ ĩyo nĩguo acagũrirwo last year mweri wa 10. Ithurano ciothe itithuranagĩrwo hamwe gũkũ America. Okay. Nĩ ndakena mũno Kiarie nĩ tondũ. Ũndũ ingĩongerera Wambui wa Maroke nĩ atĩ andũ aya electors aya 538 mathia term yao nĩ 4 years, o ta ũrĩa ya president na anybody else nĩ mĩaka 4 gũkũ America. Nĩ ndakena mũno Kiarie nĩ tondũ wa gũtũtara na gũtũruta maingĩ mahutanĩtie na gĩthurano kũu America. Twakwendithĩrio na ũtangathi mwega na ũgĩtambia ngumo ya Kenya thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa kĩgeni. Amen. Nĩ ngatho, asante. Kiarie wa Prestige, ũmwe gatagatĩ ka arĩa macagũrĩtwo eta journalist wa kĩmabũrũri, gũkorwo akĩ-observe, akĩrora na akĩrũmĩrĩra gĩthurano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa America. Ani waigua nĩ atwĩra we atũmĩtwo kũndũ gwĩtwo California State, ĩrĩa rĩu gwakinya nĩ hĩndĩ ya gĩthurano kũrĩa o mũndũ ũrenda gũthurwo arenda rĩu etanio na California kũrĩa, kura nĩ nyingĩ. Nĩwona ndũngĩaga kaũndũ wahuria na wamenya nĩũmakaga nĩ gĩthurano ta gĩkĩ America. Kenya nĩ tũgakinya hau atĩ rĩu president rwora maka gĩthurano nĩ kĩirwo. Atiri president waraigua ta ngĩthiĩ Supreme Court. Kaĩ mũraiya gĩthurano nĩ president ũroria. Atiri tutwarage kura citũ kũrĩa poster nĩ kura tũraikia. Twĩagwo mĩeri 2 rĩu twĩ kura-inĩ. Nĩ ũrona? Nĩ kĩngĩgire ithuĩ tũkinye hau. Warora na maitho maku ma Mũkenya. No tũkinye hau. Tũgakinya rĩ? Atiri ona mwena ũrĩa ũrarũngana nĩ wa president. Nĩ tũimara tutinakena.